Ngatho cia mwanya muno nä gå thiä na mbere kana mä tambo-inä twacokereria thä wa ikereka rĩa kerĩ. Tũrĩ na wakiri, tũrarora ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, na ririkana twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kĩhiko nĩ kĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maigaga nĩ maikaranĩtie, kana tũkĩ define ũhoro wĩgiĩ gũikarania, kana ũhoro mũno mũno ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, mĩthemba ya ihiko, maũndũ macio mothe tũkĩmathiĩ through. Na mũthenya mothe tũrarora ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, gũgĩkinya handũ temperatures cia kĩhiko nĩ ciambatĩra, hihi mũndũ ũrĩa ndonete rĩrĩa twekaga courtship, kana ũrĩa ndonete thĩinĩ wa mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ, nĩ agarũrũka, nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ. Na rĩu ndwakinya handũ ngoro yakwa nĩ inama na nĩ ndaigua tũtingĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ nake na mbere, na nĩ gwakinya handũ no tũtigane, either tũkĩambe tũikĩrie kana tũgĩthiĩ the legal way, tũthiĩ igoti-inĩ tũkiuga atĩrĩ, niĩ nake tũtingĩhotana rĩngĩ. Nĩ tũrakorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ciana na ũhoro wĩgiĩ indo, tondũ haha nĩho warĩ mwarĩ wa maũndũ maya mothe, na mũndũ akira ũguo eciria nĩũĩ. Na wakiri, nĩ ngwenda ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ cira wa kĩhiko, tondũ ti kaũndũ ga process ĩgĩthiĩte ihinda rĩigana atĩa. Also ũtwĩre kana nĩ costly, tondũ no korwo mũgĩcira indo cia mirioni 1 and you spend also 1 million thĩinĩ wa igoti, tondũ twakĩaria ũhoro wĩgiĩ mbia ci bengi, nĩ gũkũdemandwo mbia icio citige kũhũthĩrwo nginya ciambe cicirĩrwo. Ũtwĩre maybe the cost ya divorce, mĩtaratara yothe. No taramba gwĩka ũguo ĩ, ndũgĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ haha hena mũtumia ũkũrĩtie, niĩ kahũra kĩrĩa gĩothe ndona neaga mũthuri wakwa, angĩkorwo nĩ ng'ũndũ agateng'era, tuge nĩ finka, agathiĩ akagũra. Wona arĩkia kũgũra, rĩtwa rĩandĩkagwo we, although thĩinĩ wa next of kin nĩ anyandĩkaga, no nditindanagĩra tondũ nĩ kũmwe andĩkaga nginya ciana. Nĩ gwakinya handũ nĩ tũgũtigana, na wakiri nĩ atwĩra atĩ kũroragwo ũrĩa contributĩte, na niĩ ndirĩ na transaction yothe hau, hathiaga atĩa? Contribution, ona ingĩcoka thutha hanini, macira-inĩ marĩa manacirwo rĩ, atumia a tene matiarutaga wĩra. Ĩĩ, nĩ ma. Athuri nĩo mathiaga wĩra, mũtumia agaikara nyũmba, akahũra nguo, akarera ciana, agathambia indo, akarera ng'ombe na mbũri, mũthuri agoka akĩendia. No mũcoka magĩũka na nyamũ ĩno ya girl child ĩrĩa tigĩte rĩu boy child hatĩka-inĩ. Haya, tũthiĩ na mbere, no tũthiĩte o wega. Tumia a tene matirutaga wĩra. No nĩ Aca, nditakĩrĩkia kahũra nĩkĩ wa Nĩ kũririkana. Warakara. Okay, eh. But ona hĩndĩ ĩyo gwathiĩ gũcirĩrwo indo cia mĩciĩ rĩ, contribution ya mũtumia ũcio nĩ kũhũra cati icio, tondũ nĩ ũngĩũkire ũrĩhe mũndũ ahũre cati icio. By the way. Nĩ gũthambia nyũmba icio, kũrera ciana icio naguo, so Kũndugĩra. Ũkũrugĩra, tondũ nĩ ũngĩkĩandĩkire mbici nĩguo. Kana nĩngĩthire mũkawa-inĩ na ndĩkĩrie. Exactly. At a cost. So as much as ndingĩhota gũcitara 1 2 3 4 5, Aha, okay. ndũngiuga ndicontributĩte, tondũ nĩ maga tũkona gĩa kũrĩa, ũkaga kũgũra irio, ũkagũra mũgũnda. Nĩguo nĩ maga tũkagĩa ng'ombe nyingĩ, ũgoka ũkendia imwe, ũkagũra ngari ya gũthiĩ wĩra. So no uge, you can't say mũndũ ũcio ndacontributĩte. So contribution, as much as nĩ harĩ gũtara mbeca ĩrĩa tũtaga monetary, there's also that kwĩheana kũu, that kind of contribution ĩrĩa tũtangĩhota kũignore. So mũtumia ũcio no ũmwĩre oe handbag yake oime athiĩ, ndarĩ kĩndũ contributed? To nginya no amũhoire nginya advice na agĩkũhe. Exactly. Koguo igoti nĩ by the way wambĩrĩria ha level njega mũno, tondũ no ma ũyũ ũraũria ũhoro wa indo. Wambĩrĩria na ũhoro wa atumia a tene. Nwanyita? So angĩkorwo niĩ nĩ thiaga wĩra, ndingĩhota kuonania nĩ ngũneaga pasi, but rĩngĩ ingĩgũikĩria bengi no hote gũ print back statement kĩonanie mbeca nĩ ciumaga akaunti-inĩ yakwa igathiĩ yaku. So mũtumia ũcio ndangĩ walk out empty handed, no mũhaka arĩgairwo kĩndũ. Yes. Ah, okay. Na nĩ kuga atĩ rĩu, okay, ndona igoti maũndũ marĩa rĩconsideraga. Ĩ nake mũthuri angĩyũmia kĩongo tondũ You see, by the time mũkinyanie igoti-inĩ rĩ, no no mwĩrane this can't work. We have 10 properties. He hatikoragwo Five are wakiri. prime, five are remote. Wakiri tondũ nĩ ũcirĩte maũndũ Koguo maya ĩ. kuoya igĩrĩ remote na igĩrĩ modern and we move on. Atĩrĩ wakiri, tondũ nĩ ũgĩcirangĩte. Oka nĩ divorce ĩ, hatikoragwo gũikara thĩ kĩrĩa tũkũgayana. Okay, No, nĩ ũkoragwo some ũndũ- people do. But you see, okay, tũrore percentage. Ĩ. Mostly tũgakaina na percentage. Ĩkoragwo andũ aingĩ mokaga mena emotions, andũ aingĩ mokaga me so hurt, andũ aingĩ mokaga me so disappointed. So but nĩ ũgeragia kwĩra mũndũ, please let's cool the emotions, to itigũteithia kahũra. You understand? You know, some things are unbelievable also. Yes. Tondũ no ũkorwo ũrĩ mũndũ ũmwe wĩna interest twĩke divorce. You see, ta rĩu akiuga ũguo ĩ, nĩ rĩu mwambe ona mwambe process icio ĩ, you see, nĩ mwambe gũkuruhana. Ona ũtekwendaga mũgatigana ĩ, he handũ hakinyaga ũkarekia, but very very painful. Tondũ no njũke ngwĩre ndĩrenda tũtigane, of which kĩrĩa ndĩrenda kwĩra tũtigane ĩ, hatirĩ na itũmi njiganu. No nona ũndũ wambia igoti-inĩ twambie kũrutana nguo. So ona ũtekwendaga wĩkore nĩ weka atĩa? Nĩ warekia na ũgakora, I think that brings, kĩu nĩkĩo kĩrehaga mũno emotions, eh. Na tondũ rĩu ũkorwo ũkĩona ĩkorwo nĩ ĩgũkinya handũ andũ arĩ igoti-inĩ. For example, rĩu ta rĩu tuge ta niĩ ndĩ ta kahũra, nĩ ũgũkinya handũ ta hau ũmenye ndĩ mũmemereke, so I'm a public figure. Ũmenye rĩu kamera ciothe cigũkorwo cinjerekeirie atĩa? On me. Rĩu nona gatongoria-inĩ gakwa nĩ gakorwo gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ndĩmwendete atĩa, I have ndirĩ na otherwise. Not okay. By the time it gets to divorce, ũkoraga andũ othe nĩ mara o mũndũ ena complaints yake. Yeah, true. Yeah. Kana ona ũrĩa ũtarĩ na complaints akĩrĩ ona uncomfortability ciake. Na divorce Kenya, it's not by consent. No nĩ nyonaga movie andũ magĩtiganĩra maratathi hau, sign that divorce. That does not work out Na in by the way this andũ matige country. kũgũra tũnyamũ tũu, by the way. Ĩĩ. Ici soaps cirehete maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, chukua. Ngoro cainĩte. Ti gũkũ. Ti Kenya. Aca, One ta marika nĩ ti Kenya. Gũkũ. Gũkũ divorce is all by consent. Na wakiri, tũkĩambĩrĩria tabarĩra rite ikereka rĩa kenda akorwo ndakũritĩrĩirie the cost. Cost ya divorce, it's not very expensive tondũ nĩ kũrĩ the advocates remuneration order. Ithuĩ tũtichanjagi macira, ũgokĩra ũgeciria nĩ tũrĩ watho mũndũ rĩu aroraga, but it's not among those expensive things. But you see, na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩ cira nĩ expensive? Depending Tondũ naguo by nĩ the way, wambia nĩkĩo cigana. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ ma-avoid cira. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ anyitwo nĩ ũndũ wa kuoha mũcibi, aona ũrĩa ingĩka wega kaba hake mũthigari na 1000, no angĩtwara igoti-inĩ nĩ ciringi magana mau 500. Nĩ ciringi 500. Nĩ guoya, nĩ guoya, and then the fact that ũradefinĩrwo charges na kĩndũ ũtoĩ. Ah, yeah, ĩ tondũ ĩ But processes cia igoti rĩmwe itikoragwo i that expensive, though nona rĩngĩ kũrĩhĩra igoti nĩ ti goro, but you see, as much as ũrarĩha igoti rĩ, no mũhaka ũrĩhe wakiri, you understand? Na rĩngĩ wakiri gũkũrĩhia na time ĩrĩa arahũthĩra nawe, it might not be very expensive ya kuga atĩ nĩ exorbitant. But it's also But it's per no ngwĩciria per the nĩ moyoka remuneration order. Expensive tondũ ndĩrabatara kũhoya rũtha gũkũ wĩra-inĩ. Exactly. You see, no ũndũ ũcio no ũtũme nĩ mũndũ arahota gũkorwo na fitina, arenda ndige wĩra, you see, tondũ andũ magĩtigana matikoragwo makĩendanĩra wega. Reke twarie ma, mũgĩtigana, ah, gũkũ ti athũngũ. Athũngũ nĩo makoragwo go I go, they don't care. No Kenya, no nĩ ngwĩciria nĩ wendo, I think. Ciumataga mũno gũkũ ĩ. Ĩ mũno ngwĩciria. By the way, tondũ magĩtigana ĩ hena nĩ nĩ arekire ũguo na no nginya atige wĩra, no na rĩu ambia gwĩtĩka igoti-inĩ, kana nĩ ũranyenda nĩgetha ngũtarĩrie kaũndũ fulani, na nĩ mahinda mau nĩ ũbataranĩtie wĩra-inĩ, no na rĩu naguo ndeke wĩra wakwa wĩ hatĩka-inĩ, ũkorwo nĩ ũhoire rũtha mũno. See, but I think those are the costly dynamics, measures. Yes. Yeah. Yes. Measures iria citũmaga mũndũ one maigoti-inĩ. Koguo kũrĩa as per se, kũrĩa thĩinĩ gũtikoragwo na kĩrĩa. Ti goro mũno. It's something reasonable, something you can afford. Yes. Morocco Mode 0721990311 mũndũ ũgwĩtwo Jane akauga atĩrĩrĩ, ngatho cia mwanya mũno kahũra na wakiri nĩ ũndũ wa gũka gũtũthathaũrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩhiko na njĩra njega mũno. Niĩ kĩũria gĩakwa no kĩmwe. Ndahikire na ndiamenyete mũthuri wakwa nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ, na rĩu nĩ kũrokire ũhoro wĩ nĩ kũrokire marũa makorwo magĩtigana na nĩ mũhe date ya gwĩtĩka igoti-inĩ. Na rĩu niĩ ndokire na ngĩthiĩ na mbere na tũkĩmathĩte na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩramata indo citũ. Haha hagathiĩ atĩa mũico wa ũhoro? Gũgoka gũkinye igoti rĩgayanie nginya iria niĩ njethete na niĩ ndiamenyaga nĩ ahikanĩtie. In a such a scenario, gũthiaga atĩa? Ndahi nĩ wahika, ndamenya ndĩna mũtumia ũngĩ, twekĩte ũhiki wa kanitha, tuge for example ndathamire itũra, twathiĩ korana Mombatha, na nĩwaigua nyumĩte Thĩka, Thĩka nĩ twatiganire, na nĩguo twekĩte ũhiki, o twatũngana Mombatha, gatagatĩ nĩ twakĩendana, twahikania, twagĩa ciana, twetha indo, ũcoka ũkore ũigue ngĩti ĩkĩgũthagũthwo, nĩ wacario ngĩti ĩkĩgũthagũthwo he marũa. Guoka andũ acio tondũ no nginya magĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ divorce ĩ. Tondũ nĩ divorce ũrĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ agĩtia ĩ. Indo ciakorwo iria tũgĩethete nawe Mombatha nĩ ciagĩthiĩ? Twethete na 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 na. Aca, and he maũndũ matatukanagia ũkahũra. Okay. Ũgĩka cira wa divorce, ndwĩkaga cira wa indo na ndwĩkaga cira wa ciana. Macira mau nĩ maigana? Haiya. Really? Yes. Tondũ Ona kwanjĩra ndĩraigua gwakinya nĩtũtukanirie. Ĩĩ, ona kwanjĩra gwakinya divorce gũtikũ define-wo. We are dealing with the marriage. We are not dealing with the property of the marriage. When it comes to divorce, is Ĩĩ, it tũtindira- involved? Aca. Koguo kwamba o petition. Kĩhiko na niĩ, kĩhiko niĩ na Kerio is different from indo iria twĩ nacio. Tondũ indo no ithire no rĩngĩ kĩhiko gitũ gĩtigĩthire. True. Uh-huh. You understand? Koguo tũkĩ deal na kĩhiko, tũtindiragi na indo cia kĩhiko kĩu. Koguo cira wa mbere ũkorwo wĩ ũhoro wĩgiĩ divorce. Kĩhiko, yes. Na angĩkorwo nĩ arĩ na kĩhiko kĩngĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ arenda divorce, ndegũgĩthiĩ amũhe divorce. Kuma hau Kuma hau makorwo na cira wa indo iria maramatĩte na mũtumia ũrĩa. Matingĩkĩra ici. Tũkwĩrania atĩrĩrĩ, twatiganĩire haha. Koguo indo twatiganĩte 205. Yes. So from 205 to where we got married, what did we have there? Icio nĩcio tũkũ deal nacio. No tũtingĩingĩrĩra indo cia kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ. Yes. Ngwĩciria nĩtwacokia kĩũria Ĩĩ, kĩũria kĩu nacokia na njĩra njega mũno. Niĩ ona niĩ ndigũkĩmenyaga, nĩkĩo ũrĩkĩrehaga nĩgetha ũgĩtũhĩgie. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha andũ matiga, nĩ nĩ andũ no mahingo ka loophole. Gakĩ ga gũtukania ga kũruga mĩkorogo. Ĩĩ, niĩ nĩ kũrĩ andũ, aya, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhika tondũ wĩna kĩndũ, acoke nĩ nĩ mweko nĩ wetĩkanĩria. You know there are people who are marenda kũhikania kana marenda kũhika na no ũkore partner tũtikũhũthĩra mũthuri kana mũtumia ũmwe ena indo, no ũkore mũirĩtu korwo nĩ arĩ indo agĩtigĩrwo nĩ baba wao, ona kana nĩ agĩethete rĩrĩa agĩthũkũma, na kĩrĩa na bata mũno nĩ kĩhiko, no nayo chari nĩ tũindo ĩrorete. Koguo the moment marĩkia kũhikania ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aiga ma divorce. By the way, na hau hagoka kĩũria, tũngĩhikania ũmũthĩ no tũtigane rũciũ? Yeah, mũngĩkorwo hena gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩhiko tũtanagweta gĩtagwo if the marriage was not consummated. What we mean by that, angĩkorwo mũtiahotire gũkomania ta mũthuri na mũtumia na mũndũ ũcio wahikia. Haiya, really? Yes. Nĩ mũrore kĩwatho? Kaĩ watho kaĩ rĩmwe mũrĩ atĩa by the way? Na nĩkĩo tũraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩkĩo nĩkĩo tabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo ũkũreheire haha. So no mũhikanie ũmũthĩ mũ divorce in the next 1 or 2 months, maybe because of lack of consummation of the marriage. Haiya. Koguo ũrĩa kũnjĩra atĩ no ũtware mũndũ igoti-inĩ tondũ ndakũhingagĩria mabataro maku ma Exactly. He, okay. No tũramenya maũndũ, by the way, na nĩ ngatho mũno wakiri, tondũ by the way nĩ ũreheria kĩrĩa tũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ maraturwo nĩ gũkũ kahaco nĩ kũgũthwo ngume rĩrĩa maũndũ gwagĩkinya nĩ ũhoro wa maũndũ mau mana kũu, ũkerwo ĩhĩ we rĩu umagara. Okay, nĩ tirĩ wakiri ĩgũgĩkinya handũ. Okay, that will be termed as adultery, but reke tũingĩre ũhoro wa customary marriage, eh? Kwĩkinya handũ atĩ mwendwa waku, toguo wakorwo ũkiuga, makoragwo na mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa maũndũ mau, no ũthiĩ kũ divorce? Yes. What is the general expectation nĩ andũ arĩa othe mahikanĩtie, Kahũra? Sawa. Tira ũndũ ũngĩ rĩu, mau nĩ marĩa rĩu rĩu korwo twĩ watershed tumĩte hau ũguo, twĩ kĩndũ thaa 4 tũngĩamandandũra hau nĩ ũndũ wa tũthiaga tũkĩaria ũhoro, tũkĩdefine ũhoro wĩgiĩ watho, coka twĩyohe naguo ĩ reke mau matũkinyie hau. Tũrĩ mahinyia mahinda mangĩ kwagĩa gatuma. Mahinyagia kwagĩa nduma. Heni nĩ kĩwatho. Kĩrĩkũ? Ĩ wa CAK nĩ womemerekia, by the way. There are things that you can't say on broadcast on before 10 p.m. No, before 10 p.m. Okay. But it is good that we mention, tondũ maũndũ mau nĩmo maratũma mararĩa andũ mũno, na mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ĩ niĩ ingĩthiĩ kuga igoti-inĩ ũguo ndahota kuoneka ndĩ kĩrimũ, na kana ũndũ ũcio wĩ watho-inĩ? No, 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 no. You have a right. Yeah. Okay, haya, okay, akaiga atĩrĩrĩ, niĩ Kahũra nĩ ndacĩtie, no tũtiĩkĩte, tũtirĩ na certificate ya kĩhiko, na nĩ gũkinyĩte handũ ngona tũtirahotana. Twambĩte tũgĩikanĩria, na thutha wa mĩaka 2 tũgĩcokanwo, but it didn't work. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe, watho nĩ ugĩte handũ tũngĩtigana no njokerio indo iria ndamũracĩirie? You remember tugire nĩ yarĩ token of appreciation, Kahũra. It was not a price. Rĩu nĩ mũrori ũyũ no amenya rĩu ngwĩciria nĩ arakĩigua rĩu nĩ akĩrutire kĩndũ nĩ arĩa kwake. Nĩ yarĩ token ya ku appreciate, Kahũra, ndĩarĩ thogora. So legally Ndangĩthiĩ gwĩtia kĩrĩa ndikuona. Ndangĩthiĩ gwĩtia indo iria atwarĩte. It was a token of appreciation. Oh, that's what watho define it. Yes. Okay. So I'm not sure nĩ no ahote wĩra na gũtabulate nĩkĩ arĩhi. Arĩhire. Angĩkorwo ndarĩikara nake rĩ, then you can ask because the expectation ndĩamitirwo, but you really got married, the marriage didn't work, so does it go back to the parents to kĩhiko gĩtina work, macokie kĩrĩa waracĩtie? Kahũra, no nginya mũtumia akorwo nĩwe ũrĩikaraga na ciana? And ndĩrĩ tũrĩrora ũhoro wĩgiĩ children's rights, eh? Yes. Tondũ ciũria icio nĩ nyingĩ mũno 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 rĩrĩa gwoka ũhoro wa andũ gũtigana, nĩ wagĩrĩirwo gũikara nao. Ciana cia below 13 years ciagĩrĩirwo gũikara na nyina, especially if they are girls, but ĩ kũngĩkorwo nyina ti responsible? Haya. Ithe nĩ responsible, iheagwo the most responsible parent. No ũkore nyina nĩ mũrevi kana ndarĩ na means ya gũprovidera ciana ici. Kwaga means is not a reason ya kwaga kũmũne ciana, tondũ ona ithe no agĩciprovidere ciĩna nyina. But probably if the ũrĩa ũrahenda kũheo custody ya ciana ti responsible enough, either party can have the children, but mostly custody of children below 13 years is given to the mother. Na njũrĩte rĩrĩ, wakiri, tondũ niĩ haha ndathomete ũhoro wa nĩkĩo ndakorwo tũrĩrora ũhoro ũcio. Mwana nĩ mwathiĩ igoti-inĩ na gwatuĩka rĩu mwana nĩ aheo chance, nĩ mwana njiguaga atĩ nĩ aheo chance igoti-inĩ akĩaria ũkwenda gũthiĩ nao, na mwana auge atĩrĩrĩ, nĩma mũciari ũrĩa akorwo ndarĩ ũhoti, tiguo nĩ ũrĩkũ ũcio arenda kuga ndarĩ ũhoti wa kũhota akĩmũraise, no nĩ auga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda gũikara, tuge reke tũkĩoe nĩ mũthuri, "I want to stay with my dad because nĩ ngenaga mũno," kana tondũ mami nĩ ahũraga mũno rĩrĩa tũrĩ nyika. Hau nao hathiaga atĩa, hakarĩgia atĩa? Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, the most responsible. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, no korwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ĩ, okay, hau tondũ twaingĩria kĩndũ gĩtagwo Responsibility ti twaingĩria mbia, Kahũra. Responsibility ti mbia. Understand. I can be having money, I'm a woman, but I don't have time for those children, so I'm not responsible. Ithe no akorwo ndarĩ kanyamũ, no nĩ ahotaga gũikara nao nyũmba, nĩ ahotaga kũmenya kana nĩ mathire cukuru, ka maybe a woman may not even be knowing whether they go to school or not, but a man does. So responsibility is not Koguo even about even money. Koguo even no anengerwo, mũthuri ũcio no anengerwo No anengerwo ya ũngĩonania mũtumia ũyũ ndekũhota gũikara na ciana ici, nani na thikũ 3 atarĩ inũka, wamũnengera ciana thikũ 3 cirĩikaraga ciĩika. Yeah, so the most responsible, because you're looking at the best interest of the child, yes. Kahoro ũndũ ũyũ wĩgiĩ gũtigana, wa mbere nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna ruo mũno, na ningĩ nĩtũiguaga macira mathiaga nginya mĩaka 10. Ta njũrie wakire wakiri, nĩkĩ gĩtũmaga cira ũikare ũguo? Cira wĩikaraga nĩ ũndũ wa one, dynamics of the parties arĩa maracira. It's the rĩmwe nĩ wĩikaraga nĩ ũndũ wa igoti, but ndũngĩikara nĩ ũndũ wa igoti up to 10 years. Rĩngĩ no tũthiĩ ũmũthĩ igoti-inĩ, tũkore igoti riuma na macira maingĩ, tũtingĩhotire gũcira ũmũthĩ, koguo tũheo mũthenya ũngĩ. That's a delay, but parties nĩ mareka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, because as much as ndagũthita kana wathita rĩ, he ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka ndĩ ta mũthitangani na ũrĩa mũthitangwo agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Andũ acio erĩ nĩ mareka ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. So ithuĩ, ndĩ ta mũthitangi na mũthitanganwo rĩ, nĩ tũrabuata cira witũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũbuatwo. Maũndũ mau nĩmo macũngagĩrĩria macira gũikara mũno igoti, as much as rĩngĩ judiciary kana rĩngĩ magoti rĩngĩ makoragwo namo na tũmathĩna twamo tũnini, but ũngĩkorwo we wĩ diligent gũbuata cira waku, cira waku ndũikaraga, na ũngĩkorwo ũgĩka maũndũ marĩa igoti rĩiga mwĩke ũna nona nona, thiĩ ũgatũrehera documents cia kuonania ũrĩa mwagũrire indo ici kana ũrĩa mwa contributire, assuming it's in a matrimonial suit, then your compliance to the what the court has demanded determines cira ũcio ũgũthiĩ na ihenya atĩa. Yes. Gatũ nĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩa mũthia, tondũ nacio ndagĩka citũ nĩ ndĩrona nĩ thiru. Ĩyo arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno gwakinya, okay, nĩ yamario hĩndĩ ĩno. Oh, sawa, hĩndĩ ĩno gwakinya nĩ gũgĩtigana, ciana nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtwarwo nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ igoti-inĩ? Unless rĩngĩ ũrakĩenda moke meta aira aku, rĩngĩ nĩ kĩhiko kĩu kĩrakĩrĩ kĩritũ. At times kũraringana itũmi ciaku cia divorce nĩ irĩkũ. Nĩwanyita? Rĩngĩ mũndũ ũcio no akorwo nĩ cruel, not only to you but also to the children. Rĩngĩ akũhũraga na akahũra ciana. Probably nĩ ũkĩrehe ciana icio igoti-inĩ irute wĩira to that extent, kana rĩngĩ nĩ akĩdesertire marriage, ndakoragwo kuo, nĩ ũkũrehe ciana icio ciuge, "We've not seen our dad in 3 or 4 years," if you want them to, but it's not a must. Yes, na ingĩũria, don't drag them into that, because it's your marriage, it's me and you. Na matiarĩ ho. Matiarĩ. Tiga kũmakururia, please. Yes. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga mawakiri ma take sides hĩndĩ ĩrĩa gwakinya maũndũ-inĩ ma cira? What sides? By the way, nĩ mũrũmagĩra watho? Ũngĩthiĩ gũtetera mũndũ na biũ biũ, ũmũtetere na nĩma no ũke nginya no nĩ wamenya uma atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgaĩrwo kĩndũ ta kĩu. By the way, what happens? I don't think advocates magĩrĩirwo, the court should be neutral. Advocates no magĩ take sides tondũ wakĩhe wĩra, ndigũka gũcira waku na njĩre wa ũcio ũngĩ, ngũgĩcira maku marĩa maragĩgũteithia we wĩ ta Kahũra. Here I'll be looking at Kahũra's interest. Nĩkĩo mũndũ aima na hau nja atĩaga kaga, "That's my advocate," because I'm minding your interests. Then the other party will also have their advocate who will also mind their interest. The neutral party is the court. So ndigwĩciria hena mahĩtia advocate gũkĩ take side, to hakĩrĩ ũrĩa ũmũheire wĩra nĩguo. Okay. Yes. Uga ũhoro wa kiri na ũyũ anjũri kana mawakiri nĩ makona Ngai. Yes, the highest advocate is Jesus Christ. Tukobagia Jesu itwe mu Rĩu nginya advocate nginya mũtĩkĩte witũ. side. Which side? Tuge for example he mũndũ bibi ndĩrenda gũtunya kĩndũ. No, Wathiĩ warũgama. woka wanjĩra nĩ gũtunyana ũratunyana kahũra mbia. Itangĩgĩkwo nĩ gũtunyana. I'm born again. I look at the facts. Ndũkũnjĩra no ndarora nĩ nguona ngwĩre kahũra kĩndũ gĩkĩ ti gĩaku. Ndũkũrora kĩrĩa ndĩrakũrĩha. Cokeria mwene. Ndũkũrora kĩrĩa ndĩrakũrĩha No, wakiri. no, no, no. But there are Money those. is not everything, kahũra. Lakini kuna wao. Now that's why Nyambura Munyua is here Okay, because sawa. that's me now. Arĩ ta Nyambura Mũnyua auga we na na igũrũ tũrĩ thabarĩ-inĩ. Yes. Nĩ thengiũ wa wakiri. Thank you mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njĩtagwo Nyambura Munyua, many people call me Nyambura Kerio. No ndĩ wa Kerio. Nĩ tũrakerereria ihinda. Kĩwatho. Ĩĩ, nĩ kĩwatho. Na Nyambura Kerio. Na ndutagĩra wĩra Parliament Road, nyũmba ĩtagwo St George's House, first floor, room 109. Namba ya thimũ 0721 394992. 0721 394992. Yes. Ndakena mũno na niĩ ndakwendithĩria hwainĩ mwega. Thank you. Na ngũya mwatire thiĩ na mbere na rĩrĩ na gũkũhe ũgĩ ũcio nĩgetha marĩrĩa wakĩrũgamĩra gũtũtetera mwĩkuruhanagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno ona nĩ It's ũgwati, nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre yanyu. You risk. A lot, a lot. Tondũ harĩ mũndũ niĩ no ndware tuge producer yakwa ndĩmũtware na njuge ndikenda kuonekana nĩ wakiri wakwa gũcurĩka maũndũ mau mothe. Exactly. And you see we nĩwe hihi ũgĩkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ. By the way, it is a It's nĩ nĩendaga grace nene. Na Nĩkĩo ndakwĩra Koguo wĩra wanyu Jesus Christ is our advocate. Ti Jesu nĩwe advocate kũu igũrũ. Koguo wĩra wanyu So we nĩ copy him. nĩ mwĩtwo Ĩ no tuge mũno. nĩ ta nĩ ta wa Yeah, you just have to no mũhaka ũkorwo wĩna ngoro ĩyo ya kwenda gwĩka ma gwĩka kĩhoto. Ah, Yes. okay, tondũ hĩ korwo nĩ niĩ ndorio mawĩra mangĩ hĩ reke njikare ndĩ na thayũ, although na nĩ hagacĩra karĩa ndorete ka nĩtũrĩkuruhanaga nayo mũno kuma goti-inĩ tondũ ndorete kĩndũ gĩtagwo investigative journalist. Hau nĩho ndorete mĩaka ĩgũka. Ngatho cia mwanya mũno mũroko mũndũ nĩ gũthiĩ na mbere mĩtambo nĩ hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo handũ-inĩ ha Sun Park Mkenya oro hamwe na Ibrahim Muciri. Twakwendithĩria hwainĩ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda, tũcemanie na wakiri kiumia gĩũkĩte. Kĩũria gĩaku nĩ rĩndĩkithi rĩaku korwo ũgĩtũtũmĩra na iria hihi tũgũkĩona tũkorwo tũkĩmũnengeria, na ningĩ nĩ akũhe namba yake ya thimũ ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kana ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda kũmenya kĩwatho kana gũtaũrĩrwo makĩria, korwo ũkĩaranĩria nake. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ wakiri oro hamwe na producer wakwa twakwendithĩria hwainĩ mwega na ũthiĩ na mbere kũrora Sheneko TV ũrĩa mũgĩkũyũ na mũkwĩna maũndũ maingĩ mega tũkũharĩrĩrie thutha ũyũ. God bless you and have a good evening. Thank you. Thank you. Thank Thank you. you. Thank you. Thank you so much.